Kakoma metikire gutwira ati tucagure Kareri Njama na ni maundu marĩkũ Kareri Njama atwĩkĩire thĩinĩ wa Kiambaa County, Kiambaa sub county. Karibu sana. Thank you. Yes. Ndaigua woria atiriri niki kiratuma tuiguithike andu mweciria Kareri Njama niwe tungicagura. Nigukwira tu undu wa mbere umwe na uria munene muno thirikari ya Jubilee niwe ĩraruta wĩra na niyo thĩinĩ wa ũtongoria ndagĩka. Koguo wa mbere no twende gũcagũra mũndũ ũngĩ na kĩama kĩa Jubilee. Ũndũ mweciria Kareri Njama tigũka aroka kwambĩrĩria wĩra, aroka gũtwarithia na mbere nĩ tondũ atũrĩte gũkũ kuma 2017 hĩndĩ ĩrĩa atoririo nĩ mũndũ gwĩtwo mweciria Paul Koinange na Ngai amũhũkie ũhoro. Mweciria Kareri Njama ndorire na ndatigire mũikari wa Kiambaa, na niĩ ndĩ ũmwe nĩkĩo ndĩigua ndĩna ũcamba ngĩcokia kĩũria ta gĩkĩ. Nĩ ndĩmũhungurĩtie mĩciĩ makĩria ma mothe, kwĩna mohoro akahũrĩra nĩ tũhungure tũkahungura, kwĩna mathiko ma Mothoni na kĩ agateithania na mũikari wa Kiambaa. Ũguo nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, Kiambaa ĩnetwo mũndũ ũmĩũĩ na Kiambaa ĩnengeretwo mũndũ ũhungurĩte wega akamenya ground nĩ thĩna ũrĩkũ wĩkuo rĩ nĩ njegega gũkĩra nĩ tũraigua rĩngĩ mũndũ ndoĩ Kiambaa nĩ egũkorwo rĩngĩ akĩingĩra Kiambaa arabatara gũtwarwo haha atwarwo harĩa, no tũkauga atĩrĩrĩ ti mũũru ona mũng'ethanĩri wake wakuĩ ti mũũru, no nĩ arabatara ihinda nĩgetha rĩrĩ akorwo amenya Kiambaa nĩ akorwo amenya mũikari wa Kiambaa na akorwo ahungura wega nĩgetha akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ kũu araingĩra rĩ kũbatarĩkĩte kĩ na kĩ na kĩ. Ũguo rĩ kĩrĩa ingiuga mweciria Kareri Njama no ahote gũkorwo agĩtũtongoria wega tondũ nĩ atũĩ na nĩ oĩ kĩrĩa tũrabatara. Wanyita then ningĩ wĩra wa Jubilee thĩinĩ wa Kiambaa tũtikwenda kũũritũhia, tũkwenda kũmanengere o ũrĩa ũrũgamĩte na Jubilee. Nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe ta rĩu rĩ Uganda rĩ Uganda mũjeci angĩehera rĩ abataire kũreplacewo na ũngĩ wa kĩrĩa wa Uganda kana wa Kenya o Uganda nĩguo ona wa Kiambaa rĩ ũkũreplace na wa Kiambaa. Koguo tũrenda mũndũ tũĩ thĩinĩ wa Kiambaa kabisa. Na nĩ nyonete campaign ciothe ciĩkũranwo thĩinĩ wa mĩena ĩrĩ. Rĩu haha rĩ ndĩrona twathiĩ ground ũraigua andũ makiuga nĩ mekwenda gũcagũra Kiama. Hihi ũndũ ũyũ wa Kiama nĩ ũkũ-affect gĩthurano gĩkĩ twĩnakĩo kĩa mũmbunge wa Kiambaa? No nyende rĩrĩ mũndũ oke anjĩre Kiama nĩ kĩĩ, tondũ ona ũngĩũria acio marauga ũguo matiũĩ Kiama nĩ kĩĩ, no ona niĩ ndiũĩ Kiama nĩ gĩtũmi. Kiama rĩ kĩhana rĩrĩ ona mũtungatĩri nĩ acokagĩrĩria kanitha acirika hamwe nĩgetha acio nĩo arĩrĩithagia, na koguo Kiama rĩ ona ũngĩũria mũndũ Kiama nĩ gĩtũ ndangĩhota kũmenya. No ithuĩ Kiambaa tũĩ mũtongoria na tũĩ mũndũ ũrĩa twĩ nake na mũndũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ tũkamenya nĩ atũĩ na nĩ aramenya kĩrĩa tũrabatara. Ta rĩu rĩ ũngĩkora mũndũ ũigue atĩ araria ũhoro wa Kiama rĩ Kiama nĩ kĩĩ gĩkaga, Kiama gĩthiaga Kiama nĩ kĩĩ kĩu. Kiama nĩ karĩtwa karĩa kandĩkagwo Jubilee kĩu kĩngĩ gĩkandĩkwo ũrĩa gĩkwandĩkwo. No mũndũ abatarĩte kwĩyũria atĩrĩrĩ mũtongoria ũrĩa tũrenda rĩ nĩ ũrĩkũ. Mũndũ akĩhikania rĩ ambaga gũtũthĩrĩria akarora atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩrenda kĩ thĩinĩ wa mũhiki ũyũ. Wanyita nake mũikari wa Kiambaa rĩ ararora atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩrabatara rĩ thĩinĩ wa Kiambaa rĩ ũyũ ndĩrathura nĩ akĩũĩ. Na nĩkĩo waigua ndakwĩra Kareri nĩ witũ mĩako-inĩ kũndũ kũgĩire mathĩna kũndũ gwĩkire atĩa twĩnake Kiambaa. Koguo rĩ tũtingiuga nĩ mũndũ tũtoĩ, nĩ tũmũĩ nĩ witũ na nĩkĩo tũrenda tũmũcagũre tondũ nĩ aramenya kĩrĩa Kiambaa ĩrenda. Koguo tũngĩũrio thaa ici Kiambaa ĩrenda ĩheo kĩ tũngiuge heo mweciria Kareri Njama nĩgetha atwarithie wĩra wa Jubilee na ũrĩa ũĩ nĩ atĩ Jubilee ĩ mwaka wayo wa mũico. Koguo rĩ gwĩciria no tũkorwo twĩhĩngĩcĩte mũno andũ mangiuga tume nja wa Jubilee atĩ no na arĩa mangiuga tume rĩ by the way marĩ o thĩinĩ wa Jubilee. Rĩu haha rĩ nĩ mũrũme ũracambia nĩ mũka ũracambia mũrũme arĩ o gwake ndarĩ arauma. Koguo rĩu ũrimũ ũcio Kiambaa nĩ twatigire. Rĩu ithuĩ tũĩ ũndũ ũmwe ũyũ twĩ nake nĩwe tũĩ
na ingirite thiini wa Jubilee nigetha akinyire maendeleo mothe kiria Jubilee yerire muikari wa Kiamba ikinyirio kugerera mheshimiwa Kariri Njama uria rugamite na kiama kia Jubilee. Nikotanya mwaka ngori 15 wa Julai watari atia kuringana na uria ndirona kiwanja ri nindiratanya mweri 15 ri nona gikinya kindu thaa 2 cia rucini akorwo magakorwo magitara kura marungi ri cia Kariri magaikara thi tondu igakorwo njega ni igakorwo imahotete marungi riu magaikara thi maitare wega gugikinya thaa tutari ndiwe kana tukamba kuma gukungwira tondu giki ni kia na ithuĩ by the way nĩ tugĩte tũtiraconorithia mũnene wa bũrũri maratinda makiuga mathiko no menye andũ mandĩko moigaga magathika kuao Jubilee ndĩkuĩte rĩu acio magathiĩ mathiko rĩ memenyerere matikanathike kuao Kiamba gũtirĩ mathiko Kiamba gũtirĩ mathiko twĩ sawa na mũtongoria wa bũrũri harĩa rĩrĩ yamenya Kiamba ndimunyitĩrĩre wega na rĩu ningĩ toro ũguo Kiamba kwĩna njamba ya wĩra tondũ mũno na ti kĩama mũno ti gũkenia mũtongoria wa bũrũri ta mũtongoria thĩinĩ wa Kiamba. Nĩtũke na mũno nĩ kũigua mawoni maku na kũigua atĩ ground ĩrĩtũire Kariri wa Njama kũringana na ũrĩa tuonete rĩ ground ĩ sawa ĩtunĩhĩte gũtunĩha nĩ ya Jubilee. Ikena mwiroreri wa Njũng'wa Diaspora Television kuma mwena wa Banana Kiambaa sub-county ngeri kwetha mawoni ma ũrĩa ground ihana ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa gĩgĩka mweri 15 wa mũgwanja nĩgetha tũmenye gatagatĩ ka andũ aya maratũkũrana nũ ũkoya gĩtĩ. Mamwe mawoni ma support ũmwe wa Kariri wa Njama nĩguo amwe mũrathime na mwĩke wega.